Nĩ mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũracemania na Hannah Njoki ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85. Njoki akiuga arĩ ũmwe wa njamba iria maingĩrire mũtitũ kũhũrana na mũnyakerũ getha bũrũri ũyũ wĩgwatĩre wĩyathi. Na ithandũkũ rĩrĩ Njoki akiuga nĩ rĩmwe rĩa marĩa mũnyakerũ ahũthagĩra gũkua matharaita marĩa ahũthagĩra kũhũrana na njamba cia Mau Mau. Rĩarĩ na njoni, twahũragwo nĩ njoni cia thĩ na cia igũrũ, no nĩ marigũrũ twarĩ tondũ kũrĩa twarĩ marima marĩa twarĩ, rithathi yahũrwo haha yacoka ĩkahũrwo kũnene mũno makarigwo andũ acio kana nĩ mĩtĩ igũrũ marĩ kana nĩ kũ marĩ, no nĩ twacokire magĩkora tũmarigicĩirie makĩũra na magĩtiga ithandũkũ rĩrĩ mũkũnyona narĩo haha. Njoki akiuga rĩrĩa ona ithandũkũ rĩrĩ rĩmũririkanagia mĩnyamaro ĩrĩa mageragĩra makĩrũa na mũnyakerũ akiuga ihinda rĩu rĩtiarĩ ihũthũ kuona maikaraga gĩthaka-inĩ. Niĩ ndaumire ndirica ona maitũ matiamenyire kana nĩ thire kana ndinathiĩ. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩcemania na arĩa makĩnjiĩrĩte, niĩ ngĩgĩthiĩ gĩthaka. Na ndathiĩte gĩthaka 1953. No wĩyathi ũrĩa ahũranagĩra, Njoki ndaigana kũgunĩka kuona akoretwo akĩgerera mũtũrĩre mũritũ mũno. Ona ũmũthĩ ndũraga thiũrũrũkagia, ndirĩ ndakinyĩra mũnene o ta ũrĩa aigĩte ndwarwo, na ndũraga njĩragwo no ngathiĩ. Gĩtũire ũguo, njugĩte hihi hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ta ĩrĩa Zakayo endaga kuona mwathani akahaicaga mũtĩ nĩgetha amuone. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Waithaka Kĩnyua.